Ithuĩ twĩ ta UDA tũtira support watho ũcio. Ũcio nĩ watho ũkũhotomia atumia, anake, athuri arĩa marenda kũingĩra kĩama kĩa UDA marũgame, tũkona kĩu ti kĩhoto. Tũrenda nominations cikorwo ci free and fair, no Jubilee marenda tondũ maramenya matirĩ na candidates, nĩkĩo marageria kũhĩtũkia watho ũcio nĩgetha gũtuĩke atĩ andũ arĩa magathiĩ nomination members no mũhaka makorwo mahĩtũkithĩtio nĩ kĩama gĩkĩ twĩtaga Registrar of Political Parties. Njĩre Jubilee mena ODM, inyuĩ nĩ mwendaga gwĩka rigging ya nomination, ithuĩ UDA twĩtĩkanĩtie na free and fair nomination. Tigani gũthũkia mawatho ma nomination, mwĩtĩkĩrie free and fair system ya nomination. Nĩ atĩ watho ndũngĩhĩtũkia watho kũ affect gĩthurano kĩrĩa gĩũkĩte. Tũtigarĩtie mĩeri 8 tũthiĩ gĩthurano, na ndũngĩhota kuga ũigage register ya members a kĩama ĩgaikara na Registrar of Political Parties, nĩ tondũ no ta kuga nĩ ta kũnjĩra kũrĩa ndĩrĩigaga indo ciakwa, nyũmba yakwa, kĩrĩa ndĩrĩigaga, thitoo yakwa, kĩrĩa ndĩrĩigaga, kana ũnjigagĩre indo ciakwa. Niĩ bataire gũikara na indo ciakwa. Members akorwo nĩ a UDA, ithuĩ nĩ ithuĩ tũbataire kũiga list ya members ya UDA, no tũtingĩigĩrwo nĩ Registrar of Political Parties. No most importantly, ndũngĩcenjia nomination rules tũtigĩtie mĩeri 8 tũthiĩ gĩthurano. It cannot be fair, it is not fair, it should be fought na njĩra oro ciothe iria ibataire. Kĩoguo thirikari ĩno ithuĩ tũtiretĩkania nayo hĩndĩ ĩrĩa ĩrateng'eria tũmawatho twa gũcenjia nomination rules and regulation. Nĩkĩ kĩrĩa meretereire hĩndĩ ĩyo yothe atĩ nĩgetha moke thaa ici gũcenjia watho na ihenya na ihenya, metage ambunge me mĩciĩ?